Ocio tu. Yona ti ocio. No bakoigwa ati nginya Gen Z matire na aspirant wa kerea wa presidential. Niguo gatumia karogi karaiga we ni wiguite. Niguo kana ni maheni. Ni ndeto iria ndehagirwo haha ndimanyanagia. Ni marugire matirarugamania. Tuthiaga uguo tukahanana. Riu rimwe ndimenyanagia ona. Stacy no atwire Gen Z matire na aspirant Stacy. Ora cio wena munene. Matire magikiruta ko muthoni. Kameme-ini mutire naguo. Bado. Hala. He mundu rajera ati uma kuo ti kameme-ini. Abadali guhaiya koguo ni aramenyania. Uma kuo. Ati kameme gaka ga Stacy ni makwendikite. Tarora ti Gen Z maiga ati matikarugami mundu Stacy niguo ndatumirwo kanya mugago ko ni gatonye. Kaima ho. Gaka ga Stacy. Ona tutari komete agatonye tukianalyze gatheti. Ni tutabera ucio tiga andu matoi no haita ti ndagutinda ngikigana. Ta confirm ni go confirm mundu maria mangiurajira no makoro. Ni confirm ona no gwikiria ni mwene. Haya. Tathoma Stacy anga nawe ni ikirirwo ni uria ni andu a TV witoro Erari horo wa Sunday. Eraiga ate Erauga. Ndukaga. Yeah. Koguo ni gakorwo ni karamenya horo gatumia gaka. Yaramenya ore arauga. Eraiga ate. Erauga atiriri. This is Senator Oburu Oginga. Haya. In this coalition, we are negotiating. We already know that this time around ODM will not field a candidate. Haya ni uramenya. So we are going to support President Ruto for the second term. Mwathani. Na ndiwe wari urugamio. Niwe warugamagio. Eta mutongoria wa Gen Z. Ni. Haya. Koguo ruma konda kia DP marenda riu giki gia kindiki matingiaga ciothe matingitunyo ciothe ngiona matama gite uguo ni manengere giki gitu kia Miru kiwa na thagia thira muthoni. Haya githene icio kurutete kumumana gatonye tumana gatonye tuko ici ndia raicitheria no mathikiriria akuma ni toxic ona ithe matiracimenya. Ukweli leo sijadanganya. Ana ni maraiga leo sijadanganyana. By the way nimefika asubuhi honestly. Ningekuwa at least nina rada. Niguo kuhana. Ndiraika rada float ga Stacy gakanyonia tufisho nguruga. Ege connect. Umuthi I am zero. Kai maundu ni maigi. Ndani ndaciguite umuya ate awe tondu nie ndimwe Naomi. I love my sleep. Ndimwe. Ni acio ndamaiguira kameme-ini. Aterari nginya na nyari guku. We wari kuo Saturday? Yes. Niguo ari kuo? Ari kuo. Ini. Muthoni ukajete kaigire ni mari na nyari. Sorry. Nyari akimweria guku. Ake tombe tuthi kahora. We no njage gugwitikia Stacy ni auga cia Gen Z. Ucio araiga we ni uramumenya? Yes. Ari kuo guku Saturday onani hindi ya njanjo. Ari kuo. Nyari ritwa ringi. Ndungi akimumenyire tondu hari andikithitie tagwo Naomi. Hari anja he security andikitwo Naomi. Na hakigetagwo Muthoni. We ni wamuonire? Eri ni okite ethaga brother yake na sister yake. Kai. Tori ujajo ni yagwetha andu aria morite. Na kuo kuria marari no yo nikuo nakuo. Ni mugunda nawe. Ona kwa kwetirwo mugunda. Ndeto ni hiyo ici. Okay. Uguo niguo kuhana. Maundu maya ngani mari giturema tondu ri tuthomage news na tugathikiriria ground tondu riri. Ndeto ni nyingi. Nikio ndiragifuroti Stacy no rajanura. Kayari. Ni uri ngwitigirite winde to nyingi no uhenie. Okay, no onge kuhenia mbeca no ndina kuhenia cia guthambio magego ri ndakuheneria ndigune naki ni iri ku cia thambio magego akira thambio magego nake ru ndaronekana nawe ni guthambio muthi Muthoni ucio ni guona atuma tumwethe muno kacucu uri agikoba na bagikomba ku athambirio menye no kuya guthambirio no wega tondu thibitari ni itu riu ukimenya riu arethwo athambio magego ni agire yaratutithia wira muru muno no mi wiyumirie ma romwita u Susani kwena maritwa na itefo riu ugu niguo kuhana Muthoni kai jesto ni nyingi mawacuguni witu riu ona riri mundu ngurio igwira thiithe ndikuria ni ndama ndama na kambuo a change si kusoma news peke a change nini haya no amwirire ndona achange niti achange na dana ambu achangisha sio kusoma news peke wasagithagia nikia umuthima mathukirio uguo muthima no muthima maramenya maundu no to ndeto icio ni turakaritie kai ba mbere ndama ni muciairi
ndari aracokereria wega muthoni Bakahama agacoka akoya thimu akamuhurira we mwenye we riu ni muthi riu mamu ndiramwitire mamu nginya ngirigwa atiriri ikainda makurire mamu nake agibirika ibirika akiruta igana rimwe na akiuga nĩ egũthomithi kana rĩu ona kau karathomithio keha tondũ nĩ ũrĩte ndeto iria iranginyĩra thaa ici nĩ ona niĩ hana gacagu ũguo nĩ ndĩma-informa ũguo tũtwaranaga ũũ Dani amakire Dani nginya aroria Stacy Kai Tamarake anagũbĩrĩrĩka no arĩ innocent tondũ nĩ tũmwĩtaga Ngai no ũmenye no ateithĩtio cũcũ wake agĩkomba haha rĩu ndama harĩa arĩ akinyĩrio erwo Dani nĩ athiĩ Dani ũkwenda cia Naomi mwĩrucĩ nĩ aratũtukania rĩu ũrakorwo ũrahe mũndũ ndeto akũria Lucy no nĩngĩmwĩrucia nwanyita ndama tondũ erwo nĩ aracangĩra andũ mũno rĩ haha mbe ona andũ atindi okĩmwĩta mamu anga nĩ mũkĩiguanĩte na arutire yendeire igana kuo arakiruta igana ndakĩngũrĩre gĩbeti ona niĩ rĩu gĩbeti gĩgĩthũkire Stacy kamũtarona mũthoni haha ona Julia otha yarakiuga atĩ ndeto iria iragũkinyĩra nĩ irĩkũ iria iranginyĩra thaa ici nĩ atĩrĩrĩ nĩ arahũrire mamu ira nake mamu toto nĩ mũndũ akĩrĩ busy rĩ arakĩnengera Lizo bathekagĩra na iratũ oversize cia ready ani ndigwana ndeto cia andũ rĩu ndamatua gũkũnyitĩra kũnyitagĩrĩra na kila kĩndũ rĩu aramũtransfer kwĩ PA araiga niĩ na president renda tũkorwo tũhana ũũ twarogwo president nĩ aretha ũgitĩri mũtũrĩ wake hatĩka-inĩ arona akĩrorwo nĩ andũ makamwĩra akora rĩu nĩ kĩehithĩtio ũguo nĩ tondũ wa ũgitĩri andũ mũtikamwĩke ũru andũ no mĩethere marĩ o Nairobi ĩno tũmũtige tu na Lucia tugire tagwo ũrĩa mbere biũ Stacy mbere biũ nĩ aratũtukania rĩtwa rĩu gũtĩrĩte Susana Sarume etagwo Sarume ngĩmũmenya ũkĩhumo rĩ nĩ Sarume nĩrĩo rĩarĩ rĩa mbere rĩu akeyumĩria agĩthambia magego rĩu nĩ tu tondũ ofeo mayo ora nĩ ũguo na Baraka nĩ merutĩire kũmwĩka atĩa mahũragĩra andũ aingĩ tũrĩ hau mũthoni manĩkio ndoka kũmuona hena Jesse ũkĩte kamemi ũguo ĩteng'erete ũguo Jesse aita na ti habari ĩrarehe Ngai na ti ũndũ mwega roka gwĩka rĩu ona nĩ ngwarĩtie na mũhĩndĩ exhauster ngai kĩrĩkare rĩndĩ ena andũ maroka gũthiĩ kahinda gũkũ kameme Ngai icio nĩ twendo cigwĩte niĩ ngwĩraga njũĩ ndeto nyingĩ mũno Ngai nĩkĩ tweka mani Simon ndakĩhurutĩkire hau mena kata maikarĩte hau ani Simon akĩnyitwo nĩ roho Bakahama makĩhurutũkĩra hau na mena kata hau kaĩ niĩ ndĩkũ last week ĩno we ũrabanga graduation rĩ Ngai nĩ ndagũteya nĩ ũkuona Ngai ũrĩa gũtharĩte thutha ũyũ Ngai thengio nĩ kũthara maikarĩte hau rĩ one nĩ ngĩhurunjĩtio kũhurunja oĩ-inĩ thengio Ngai wakwa ona nĩguo tũraigire atĩ abotigene ciama Simon-kĩra nĩ wandirikania Ngai ũcio ũrahũthĩra mbere na kũmũhe mũkĩra nĩ thengio Ngai wakwa tondũ andũ maigaga nĩ kaba ũyũ anga nĩ kaba tigana na mũthoni reke tũcangithie na Bakahama thaa ici ũngĩthiĩ ona-inĩ maraiga woika nĩ kaba Dr. Gacwiti gaitũ gatirĩ gatũhĩngĩca iura gekĩaga ndikanacangithia ndikenda nĩguo maraigĩte iura gekĩaga nĩ ndethamba ndũgethambe nĩ ndethamba nĩ weka wega mũno nĩ kũndehera ndeto icio ndũgethambe tondũ nĩũteithagia andũ nĩ sawa tũrĩteithagio nĩ Ngai nĩwe ũkorwo na maũndũ original organic gekĩaga hands up thank you nĩ maraigĩte nĩ kaba ũyũ nĩwe ndũkĩhĩmbagĩria andũ ona ũngĩmahĩmbĩria otũkwa nĩ wamahĩmbĩria Bakahama amwĩmbĩirie ũguo tũramwethaga cia rĩu andũ nĩ mararumanaga mũno
Nĩ kaboyo. Rĩu thaa ici maraiga kagacwiti Hosana. Nĩwe ũrarĩa rĩu. Ũrainĩrwo Hosana Muthoni. Gũtindũgana nake na kĩndũ gĩtagwo Favor Muthoni nĩ nderaga. Bebe mwende. Tamonjerecia. Mayenda gwathũka nĩ ndacanũka. Thank you mũno. Thank you so much. Rekaga mũno nĩ gũtararaka. Aici nĩwe ũrarĩa. Dr. Gacwiti ũragekega. Nĩ ĩngĩ maraigaga atĩ nĩ athiĩ kaba gũkũ. Ona live ya andũ anini no ĩgũteithĩka. Nĩwe live yaku ita hĩndĩ ya coco matwari akwe ngiri 20 live. Ajira tiriri. Like Mani Simon agatara. Mani Simon me hau rĩ. Ĩta athuri a kĩama makindĩrĩkĩte ũguo o wĩra mararuta rĩ. O ta kawaida. Makiuga atĩrĩrĩ. Nĩ ndacanũka ũmũthĩ. Nĩ wacanũka? Nĩ wacanũra. Nĩ wacanũka ii? Nona ndĩ good woman. Thank you. Nĩ ũkũnyua kĩndũ nĩ kũnjĩra ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ ngũkĩnyua KC andũ a Ngai, thank you. Very good. Kana KC nĩ ndũĩ. Gathuri ngui nĩ tũgakĩnyua kau. We kau ti kega kau nĩ karegirwo nĩ ũrĩa nĩ gĩtungati. Okay. Nĩ tũgwetha kĩndũ. Mani Simon ikarĩte hau rĩ. Mwathani. Mena kata nĩ arata akwa nĩ mahũrirwo na makanjĩra atĩrĩrĩ bacũgũni. Mũndũ andiragia atĩa nao nĩ raini ĩno. Nĩ matimanyerete rĩu berĩ nĩtakorwo the picture ya kameme. Rĩu ũndũ wothe nĩ wĩkagĩrio nĩ Muthoni nĩekire. Ngai nĩ thengio. Matioya atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ strong nĩ ũmagĩrĩria. Rĩu nĩo marahau last week. Na marahũrĩra ona Mani Simon ingĩkwĩra ndĩrakĩregire ya thimũ yake. Haiya. Ni arahũrĩra ndĩrarega. Nĩ twakĩonetio nĩ ũrĩa nĩ mũini thimũ itiagwo ũguo bahũrwo ndũkambe kuoya thimũ. Ndĩrarigwo Mani Simon ahũrirwo ũguo nĩkĩ. Mani Simon akwa yareke karĩ katakahũra. Ndĩrona ĩno nĩ agent na nĩ ngondĩta wakiri wao kaũndũ. Ndĩmakothi nyingĩ tiga mũhũthagia ndĩkothi nyingĩ. Nĩ ndingĩkũhũthia woi. Station nĩwe ũhũthagia mena gathemba. Aca tũtikũhũthĩtie tũtikũirĩte. Kai ndona twĩ 7,000. Ona ciuma 10. Gathemba nĩ gekuona toro mũthĩ Ngai. Gakinyagia nginya 40. Ona kinyagia ngiri 40. Gatop. Aboy ici cia Simon nao nĩ kĩmekire. Mani Simon rĩ. Makũhũrĩra. Marahũrĩra hwaĩ. No niĩ nĩ ndonete akiuga atĩrĩrĩ. Ndĩta ndegwa Njirũ wao rĩ. Reke ndĩkire tondũ ũcio nĩ ũndũ bagwĩ metwarĩrĩria. Mũndũ baba makua ta mbathi. Akiuga atĩrĩrĩ hau. Na ngwĩciria akĩeliminatagia andũ ũhoro wa ng'ombe na kĩnũ nĩ makĩrĩithagia. Akiuga atĩ kwĩna ng'ombe retwo Girigado. Ngai nĩnjua ndũrĩ wa ng'ombe please ndũkahe. Wa njohi raha ikeno icio no ũhe. Njohi please egerea ng'ombe ca ndiũĩ. Ĩraima ngiri ta 600 ũguo gũthiĩ na igũrũ ng'ombe ĩmwe Muthoni. Bae nĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Niĩ nĩguo ndĩramakire. Ngai. Nĩ kuma ngiri 600 ũguo nĩ kũringana na mũkamo ũrĩa wĩigana. Ngai. Kenya. Magĩũka makiuga hau atĩrĩrĩ. Andũ memenyerere matikahĩngĩ. Ona nĩ ndĩraigaga ndĩraugĩte agency nĩ irahĩngĩca andũ. Ciana irathiĩ karutĩrwo higo rũraya. Koguo hezo is the problem. Kameme nĩ kayũ mũingĩ. Na maraiga atĩrĩrĩ. Target nene nĩ atumia arĩa megĩcagia aciari kĩ? Aciari aitũ. Na rĩrĩa ndona atĩrĩrĩ mama angĩigua kwĩna ng'ombe yaruta iria rĩ. Nĩ egũthiĩ amĩgũra. Na ng'ombe njĩthĩ na aciari acio makaingĩrio magatwara ciana nja na ti ciothe. Nĩwona. Ngai. Makiuga tu maihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai makirĩte makindĩrĩkĩtwo na matiarĩ na ũru tũnyitage ũndũ ku andũ a Ngai. Makiuga ũguo. Girigado. Ng'ombe is a breed. Yeah, it is a breed. Wow. Na amĩona yo rĩ. Nĩ ng'ombe njega. Ya mbeca icio. Ĩgaithĩtie wega biũ. Rĩu hau Innocent arĩkia rĩ. Ũyũ ũndũ wa gwitũ gĩcagi. Kwanyu. Nĩtũkoragwo na mũndũ kwe mũthomi mũno kũu gwitũ Gatũndũ no thĩ yothe anyitire kũrũria. Kũrũria arĩ naci Maina. Tarĩ ta cia Ngai. Nĩngĩũĩ kũrũria. Twĩna ũngĩ. No ũngĩ wanjĩrĩte wa kwanyu Gĩthua man.
ithuarĩ ngakĩrĩ agũtindĩkwo ũcio amba mweherie hau nĩ ũndũ wanjĩrĩte rĩmwe na Nyarĩ nĩ wakwanyu actually na Twamani Nyarĩ na Timaikirũba ona nyĩmbo ĩrĩa kĩinaga ticio nĩ wanyu gwitũ na rũa gwitũ tũkĩrĩ aingĩ etagwo Faulina cio ndimũĩ Faulina ũkongerera Lina cio ndimũĩ rĩu aroka nĩ tũtondĩiraga twĩ nake nĩ ũrendia ng'ombe ici aca marendia hamwe nĩ influencer uno tũrĩa ĩgwĩ gabagara ũguo rĩu tũke tũtetere gabagara na nĩguo ekatana mansaimo ona matima no ũndũ mũnene aroka aramĩra Themani Saimo ndakwĩra nĩ acitagatanie ruo na kĩrĩa nĩtũhuanĩirie ũguo nĩtũmanagĩrĩra tũkamwĩra ayo mũthĩ nĩ tondũ irire to kwĩna matua akanjĩra ndĩ sawa ngamwĩra nĩ kwega rĩu aragĩũka na mũndũ ekũraka ithuĩ tondũiraga rĩ ekũrakara ndahotaga kumũkania ciugo rĩu akĩrũgama akĩmwĩta Vemans akĩamba akĩhĩnda tũkĩrigwo Emanes no akĩhinda ngĩmũria Ngai Faulina kayo kũhang'itanie nona akĩmwĩra Vemans Simon akata niĩ ndĩ thukuru nĩ mwarĩ wĩra ũcio mũrĩ thaa ici which is okay na akĩmwĩra kamũtanogaga eherai rĩu abatakĩrĩ horu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno nĩkĩo ciana citũ iraga mawĩra makĩrwo ũndũ wa makirie niĩ ndĩ ndaigua Ansaimo acoketie kũrĩkia rĩa kĩhũrĩra bacũgũni njĩke atĩa ngĩmwĩra thiĩ ũgacokerio ro hau as an advocate ngĩmwĩra thiĩ ũgacokerio ho okameme-inĩ hau kaĩ nĩ kũhiũhire gũkũ agĩũka ũcio ma wa Mburu angĩhiũkĩrwo nĩ ndonire ũguo araria nohoreia ũngiuga nĩ mũrakaru akĩmwĩra rĩu rĩ nĩ maĩ ndakĩrĩ o wĩra o wĩ mwana no wega na nĩ akiuga ciana nĩ ciagĩte mawĩra kĩmũria we wĩna ciana cigana icio ciagĩte mawĩra makĩhurutana ũguo rĩu ũhoro agũka gwĩteithĩria gũkũ nĩho kwambia through Mansaimo magĩũka ũyũ nĩ arĩ thiri ĩmwe ũngĩrakario nĩ mũndũ rĩ thiĩ wĩteithĩrie kuo kahinda karaya kũu rĩu nĩ maroka nĩ mũharĩrie ticio gũkũ nĩ gũgũthũka menjĩra rĩu ndigira kĩrikurutia andũ maroka gwĩteithĩria gũkũ nĩ twathũkire mĩtwe Kenya ĩno nĩ endio tũgayane atarĩ mathĩna andũ mena mathĩna maingĩ mũno rĩu arahĩtĩrio mũndũ no kwĩna ng'ombe cia mbeca icio nĩguo maraiga Ngai niĩ ndiũĩ ona ndigĩcionete ĩraruta rita iria cigana ndaigũĩte nĩ 70 ya gabu haya we nĩwe ũmĩonete okay akorwo cikĩrĩ kuo nĩ njega ndĩraigua ciĩkuo rĩu mbindwo athiĩ ndĩciĩrorere nyone na nĩma ĩno na wĩikarie kamwo na njikarie kamwo ona ngamenie mwene na njoke ngue iria ũkĩrĩ na ndeto rĩu nĩ marayũka gwĩka ũguo gũkũ nĩ magũtũkora mararikurutia andũ rĩu nĩ arandegire niĩ atĩ nĩ ndahĩnja mũno atĩ ndingĩruta wĩra atĩ wĩna kũrĩa ũrĩ nĩ marenda andũ marĩte wega atĩ mũndũ ũrĩte agoka ageteithia ũguo akorwo wĩna ngoro njega no gĩtwĩtĩre wakahama niĩ ciothe ndimoĩ reke njikare maũndũ marĩa niĩ njũĩ magũcanjamũka ira naguo twathomera nja Mũthoni nĩ gwa pastor witũ Kĩnoru Ngai nĩ twarĩ na mwako twakaga Jehova tũkĩamba tũkĩoya kothi ta igĩrĩ ũguo coke twĩkĩre cuma ciarĩ nditũ mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na mwako pastor witũ rĩ marahĩtania na mwene cuma gũkũ cagacaga-inĩ icio cia Nairobi ũguo Ngai na kũratuĩka ũcio raiga nĩũka kũmenya nĩwe gĩtũmi kĩa meke atĩa mahĩtania no rĩu ndikĩũĩ tondũ nĩguo kũragĩtuĩka mahĩtania na mũtungatĩri wanyu kanitha rĩu wĩkũ tũrĩ o kũu rĩu aigua rĩu cuma nĩ ciarũgamĩtio na ikĩrũgamio wega biũ nĩ cuma nditũ mũtumia akĩrĩ ona indo nĩ wa kanitha itũ anathomaga kuo gwa pastor Kĩnoru rĩu maratigana na pastor Kĩnoru maratigana ũguo nĩkĩ
bamenya na nĩ twaiguĩte no aikĩirio nguo njeo hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndarĩ hana na ngĩmũhe ndeto icio pastor witũ Ngai amũririkane pastor Kĩnoru nĩ ndakwĩrĩte nĩ aikĩirio nguo nja tũrĩ o haha nawe ndio maroka gũpupu anja nake ndarĩ tari-inĩ mũpupu-rĩ nĩwe kũratuĩka atĩ nĩ maronwo na mũtumia ũyũ mũno wa mũtungatĩri mwathani rĩu kaĩ astareta press conference ithuĩ tũrathiĩ na maeroda ike tũkoragwo gũkũ Ngai ĩno thĩma ĩno Kenya ĩna stress kabaga ĩna korokoro nyingĩ mũno no nĩguo kũhana mwathani ngiraũndi ahana ũguo aragĩta press conference ya kanitha tũragĩthiĩ ithuĩ tũroĩ nĩ mwaka ũrarĩka mũrerwo atĩa tũrathiĩ tũrerwo atĩ ena mũndũ ũragũrĩte cuma icio naroka na ngun na cuma irakuo na nĩ tũrehoya well wisher ũngĩtũhe cuma tokana no nginya ũrĩrũgama maũndũ nĩ mathũka Ngai igwĩre kanitha wa Ketha nĩ gũthũku biũ Ngai irakũrwo irakuo rĩu na kĩrĩa kĩramaki iratwarirwo kũ rĩu Ngai mũkui acuma arorio Juma nĩ ndakwĩra nĩ thiaganagia na maũndũ ũguo handũ mararĩ arorio nĩ andũ aya media mararĩ Gĩthũrai magĩka atĩa kuo tĩ nĩ mararĩ na gũcelebrate kĩratumia aritũ mũndũ ona wĩna indo nake no amarika manyu wena ndama ũguo no mũndũ kĩrĩ na indo araiga atĩa oria arauga atĩrĩrĩ cia cuma arorio cia cuma ũrĩa atĩrĩrĩ mũtumia hahe mũhae ũrugaga gwaku rĩ niĩ ndugaga kĩroko rĩu nĩ hĩu ndaima haha ndirĩthiĩ mũciĩ nĩ gwetha ũhoro themba nĩ ahurũkia wiki ĩno yothe tondũ rĩu rĩ Ngai marathiĩ Gĩthũrai aroria atĩrĩrĩ atĩ nĩ wakuire cuma arauga ndekwenda gũcokia cia cuma no aragwĩtira iga atĩrĩrĩ ithuĩ atumia gabete rĩ tũthiaga na indo citũ ciothe tukienda tunabeba vitu zitu zote mwathani rĩu ũngĩkĩhutio rĩ no gũtũhe cia cuma nĩgetha karĩkathaa mũtungatĩri ũkĩrũgama ndirarĩ na baba itũ ndaraigua wega reke twambe tũhone nĩ gũkĩhiũhire nĩ kũhiũ Ngai na kaĩ we nĩ ũĩ ndeto Ngai nyingĩ biũ nĩkĩo takanora na nĩguo nderwo norete na gũkũ nja marakwĩra atĩa tĩ nĩ ndĩrongerera weight and happy belated birthday ayai thengiũ kĩrehe gakeki gakwa mũthoni nĩ ngũgwethera kanyamũ nĩ ũkũnjethera suitcase yakwe haha nja no nginya ngũikie kĩndũ nĩ ũkũnjĩka wega mũno we wĩna kwanja nĩ matũhoreirie thitima nĩ ndaririkana kũu twarĩ birthday niĩ ngĩthiĩ wega biũ ngĩbanga birthday ngĩoya nĩ kwendia guoya nĩ kwenderia andũ guoya tanyitĩra ndĩhe mbiru ĩmwe tu ĩmwe overspending nil monthly fees none financial stress nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Yireke kwera we. Wow. Ishu ilio mawe. Papa witu. Shina shama. Ura ugati. Nira ni jirige chakuru makanya mukego. Ugama. Ishu ne bosho waharuga tawe na PhD. Korashe jiri formula. Wow. Taigwa makafiri firi kwa umbali. Yureda kugerera flavor to the manks gastune ka kuka bosho. Formula ne hodo. Ogerera Royco beef cubes igere na Royco chili cube emwe na ithaburigie na aja njekanathaka. Muri boigwo ndira igwa ni ura Royco cube emwe na thogora wa ciringi 5 nduka-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ.
Kwenye Star Times, bei chini burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, comedy, gripping dramas, reality, news, music, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder for only 1,399 shillings and the dish decoder for only 2,499 shillings. Get connected at any of our dealerships countrywide. Say yes to unmissable entertainment. Recharge and get upgraded to the next high bouquet and enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. More channels, more family moments. Star Times. Enjoy digital life. Niä ndä å kana niä ndirä ga mwahä ta å cio nä ona ngä makire kaindå tå tå raga thä irä kå Stacy Mr. Kimamboza huyu mama ni mchawi nikio horagirwo ni Ndiburu gatumia karogi na niguo aterirwo gitengera ni andu akabagara aya Ndiburu ari okuo tugakorwo nake Best Epic Mart Supermarket harĩa Deliverance Road gitengera na ni kabagara Rude tucio kamahe na ni Friday nega mahendeto o tukire akabagara turi akabagara mwihoko mwivoko kangano tuhene ikombe thani mitu masuka karaiko dadasara T-Master Stacy nie ni ndauga Debu kamoko oria Ngai agatuteithia kae gukihana oguo oguo ngugikwiraga ikara wega wethe tumaye na kae no ni ndikira ndiraina maundu maingi marangorete mawiki ta matatu gutirwo njati na kutikenyita tina kuru ni ndeto ndicioi ruma nä kä ondoka ngai abangaga å ndå na må bango må thoni tobe nä å bataire gå korwo kä menya å rä a bå rå ri å yå reka atä ũrathi ndä ta må tongoria ni mwathani no harä wangenia må no nä ha harambä nä ngä ndikaneka hau no wangenia må no makå rumä te ngai makå rumä te takä tiangä korwo nä må thoni haiya ndama ndangä aruta igana må thoni ndarä namba cia kå hå rä ra andå ici nä hä ndä kä rora makenia ikaba må thoni hau no wahingå ra maitho na ndeto ciaku nä ndaciätä kia no aciätä kiai nä kwega må no guo kå hana atä rä u mbathi ngä gä ka mbathi ndä må thoni rä we tumetoka ka nini chuma za kanisa sasa tuko mbathi na no twä thiä gwä tå tarå nä wä ikare wä conjo guo ndå kahetå kwo nä å horo ndingĩenda mwathani niä ngä ka mbathi ndä onani o ngä hurutå ka å guo ngiuga reke njoe tå saving twakwa tuothe njä ke mbathi ndä niä ngä banga mbathi ndä gä å ka wega biå na tå gä thiä må kawa kä a burod kä ndå kä angenirie na ngä tä ka må no må thoni wa ihinda rä rä nä mokire ihinda rä rä no rä u wa ihinda rä rä må ndå raiga atä nä nä ndä rakå he ndeto nä ndä raä kå he ndeto nä cia mataneti kaindana wamenyera kå cia cuma ingä menyera kå aigua ihinda rä rä agä gä å ka ndärora karaiko nä arakwä rorera aya na njä rorera nä mwatå rania nä ma må ciendaga o må kä hokana å guo må kanyua må karaiko må kahorera nä mwatå ra må thoni nä å rä wona hiko nyitä rä irwo nä Ngai å guo å geci atä gä tigå thi handå gä karinga mä eri mä aka maiganä twaikanirie atä rä rä tumire kå rä a kwa ihinda rä rä ti kå hikania må hikanä tie naå na wa karaiko maiganä twaiganirie na må kä aganä rä irwo må no Ngai no ä thakame yaku nä ya kå rino na nä må rä maå ndå nä igua gå tuä kaga Ngai onaguo maigaga kå u maraigaga tinie mwega nä guo gå tuä kaga nä mwatå ra må no kä hiko-inä kä u o gä tarä kä rathira nä gä ikara nginya gå karigwo kamå thoni rä kamå thoni a må tumia mwega atä må ciä Ngai maigaga tå ikaraga kå na å kå gä thogoro haiya gwaku ndarä gwake gå tuä ka ikaraga gwaku mahaya makwa makome mwathani å tå rä kä hiko kä u ndakanaikä rio nguo nja tå rä re no å kä hurutå kä auge uma må kä gu må no nä guo gå tuä kaga kå igwä ra tha
ona nä gå tuä kaga tona gä ka tå video oyagä ro gakona kamwe hau å guo må rango-inä tå gathima må rango ithe ti wakwa må thoni ndangä korwo arokete kä roko gä kä gä othe karaikå kwa må thoni nä gå tuä kaga gå tuä kaga kau nä wethambä Umuthi ndiroya thimå ndä na wacågåni na mawakiri nä monjetereire må thenya wa thimå nä wa Thursday nä guo kå ratuä ka mwathani rä u etä aya magä gä å ka magä gä å ka ihinda rä rä å yå nå rä u ihinda rä rä nå å yå å kä rä a etagwa atä å yå acå ririo billboard-inä rå irå wa ihinda rä rä mamake okay ex sobibu Tenda kwa shetani. nä wa må theria rä u å rä a tåguo nä å retwo wa ihinda rä rä ona megwä ka rä u nä twarigagwo atä rä rä Shetani anakungoja iswea twarigagwo atä rä rä imarä nä å ratarä ka nä wä ra kana nä kä akä må twara auti Kai na må cio kwä matakwa wa gä kå yå yakorwo na spare gä kå yå cia ngari nä matakwa gä tä kä a mbere å Ngai nä kä må ria mwä serious kana no jokes kä njä ra wehorera aya njuma ĩmwe rĩ na ngĩona ndĩ wa comment ũkenete mũno thekete mũthoni video-inĩ ĩyo rĩ makĩnyitana guoko na magĩthiĩ auti kũrĩa kũrĩa ti kũru no wĩga nĩ kũru mũthoni na magĩcuhania ũguo mũcuha-inĩ magĩcuha mũcuha-inĩ njoke ngũririkanie kwĩ hĩndĩ acuhaga na mbarathi na mũthũngũ kahinda gathiathiĩte arä bathi guo na mũthũngũ rĩu otha ici nĩ mĩcuha ũguo na magĩcuha wega biũ magĩcuha wega na maretagwo a ihinda rĩrĩ magĩũka birthday yakwa be wa ihinda rĩrĩ na sister in law a ihinda rĩrĩ na gĩgĩũka birthday yakwa wega biũ na kwarĩ na mairia nĩ ta thaa inya ũguo cio tukũ rĩu ĩgaconfirm atĩrĩrĩ andũ aya rĩ gũgũthiĩ ũkorwo nĩ ta wa ithaka na mũthoni magĩgĩũka na makĩithania akiuga ũyũ nĩ wa mahinda mothe nĩ wa mahinda mothe tu ihinda rĩrĩ kĩana wa mahinda mothe na magĩgĩũka na makĩhe mbia na gathakarĩte mũno nĩ Ngai that's nice good for her rĩu twetereire kuona ima mũcuha-inĩ egũthiku kũngĩ Farida tũtũre handũ hamwe ũguo no ima ho gathiĩ hangĩ ũgathiĩ ũguo rĩu ũngĩhutio ndĩ Ngai ũtũhutĩrie kamoko nĩwe ũtuĩke wega mũno oro nawe rĩu waikara hau ũkaima ũgathiĩ ndũkuona onakorwo nĩ kũrua ararua ndirĩ na ũhoro wa gũthiũrũrũkania ta tigana thani rĩu kamwĩtaga mbamba kana kamwĩtaga nko ta tigana thani ta raecia sabibu ona ithe ndũkuona imire kwĩ burogo ũyũ aya burogo ũrĩkũ arĩ ho bababa akiuma kwĩ bababa agĩthiĩ kũ akiuma agĩthiĩ kwĩ DJ amixaga ũguo saici nĩ mumu akĩrĩ mumu saici akorwo ti mũteti thaa ici rĩ nĩ mwana biacara akorwo ti mũteti nĩ mwana biacara thaa ici andũ mandaikara magĩcongaga ũguo nyona ta mandena akĩgũrĩirwo ngari aragũra ngari na nĩkanua makai ena ngari njerũ haya Rosemary Waithera arauga oro karaũ kanĩrĩirio kameme aya nĩ maranjigua marakũigua mũno na matiraigua kĩũria cia kwao nginya Wanjikũ amũhea kĩrĩa nĩaranjigua nĩ marakũigua kũu ndũĩ nĩ Nyandarua nĩ gwitũ na nĩũigua nĩarĩhirio 1.5 million Wanjikũ amũhea cieke atĩ anga aririe akiuga andũ okaraũ nĩo te magathurana meika ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ marenda makĩbĩbĩri mathurane nĩguo gwatuĩkĩte kĩbĩbĩri ũrutwo gatũndũ nothi ũguo rĩu Wanjikũ akiũhĩga ngakĩmenya kwĩna ũhoro ta ũcio agĩũka akiuga nĩo magathurana meika nĩ kwarĩ na ngahĩha ũguo aretio
o 1.5 haiya no andu ni maraigire atiriri riu twetereire magatuconora kana matu magikirute wira uria wagirire tuconora magiturakaria ma tutingirekana no ukira tugukira twirorere riu maundu tumerore oguo riu ni ndamba ndakira ya mbere ni wanjanura riu twetereire Thursday ningi tucanore ni Thursday ni Thursday riu twirorere maundu riu na mikondo na ithuĩ Ngai witũ agĩtũteithie niĩ no ndĩmorie marario marugamĩte matikarakomerwo mĩkondoro ĩyo no ndaigua ĩna rugarĩ ta kĩ mathũkie ĩni mage toro mage gũkĩra ĩni akome biũ na mage gũkĩra mĩkondo ĩyo nĩ ndaigua nĩ mĩega piũ nĩ mĩmata haiya macoka matukania mana gatarũ rĩ makona matuga andũ akarauma mũtikana tũconore ma nĩ kaba mangĩũkĩra etiguo mo Kenya unyau oguo ni kaba mangĩũkĩra ni magathi na tũtarũ Friday Friday ni Thursday muthi ni Monday mahinge campaign marahingo muthi Tuesday Wednesday mathũmwe matarĩ kũndũ magũthiĩ ndaigua ni marathiĩ State House andũ ngiri 20 na mundu akiuga atiriri ungithie kuu ri utigaga gibande nja twanathire ria Uhuru arĩ kuo mwanathi ni kaindie ndathio na hindi ya Uhuru kana we andu ni mathiaga na magathambio iratũ ati mugatiganga gibande hau na thimũ riu kĩhagitu ni atiriri matiga ibande ni makane on time aya no maitho kesha kũwanga kĩ kwĩna kesha ningĩ na maiyũrĩte mauma State House mathi kesha ona ndũ ũramakia batia na kesha mũthoni rumu itironeka haiya Ngai gũtirĩ na rumu cite kũguo othe mekũu andũ othe macoke mathio kesha kũu niĩ kũu okara wĩyo ĩna kesha rĩu andũ akarauma rĩu mamangĩkũrũnda we kwanja we na methũri mũngĩaragĩria kũ na nĩ inyuĩ face ya Nyandarua ithe tũrĩa Ngai rĩu nĩo mena ithuĩ ũngĩrumwo mũthoni mama tigakũrumithie aca angĩkorwo nĩ mũrakĩnumire ndĩ graduation ma ya mwana cuarĩ hau nĩho ndaigua handura we nĩ marakũrumĩte angĩkorwo nĩ mũrandura ma ndĩ graduation stacy macuarĩ hau nĩ ndaigua kũrĩra imagine marigaga nĩ athiĩ ndoĩ kũhagia andũ mwanake wambia ndetanaga mamu nĩ ngĩetereire Thursday ũrĩa mũkenda gwĩka na ithuĩ Ngai nĩwe wĩra ũrĩa twanaruta rĩu tũrorete kuoya moko igũrũ na nĩguo mũrenda na mama Kai mũgatũruma Friday mana nĩguo ndarĩ harĩa ngĩmũngĩ ngarigwo Ngai andũ athikĩrĩria mahiana atĩa mwana nĩ arĩkia primary na inyuĩ no irumi ruma nĩ gakenaga makana kauma ũkona aciari atongu atĩ kararĩkia 8 nĩ itikana mathoma nĩ anga group of school kũndũ ngacio nĩ na nginya carpet nenyo no kũnuma ithuĩ twarĩkia 8 rĩ arĩkagia 8 twarĩtwo group ũkĩra ũgatue thara rĩu we bakwĩra mũtwara Rwanda ngaco ya bũrũri mũthoni nĩ ũrĩ indo niĩ nĩ ndamba kũmaka ona tiga kwa indo tiga gũthondeka indo atĩ tore nginya mwanumĩte nginya we atĩ mũigaga atĩa niĩ tiga kuoya augire akwende rĩ niĩ ndiakũrumire mũno no marĩrĩte ma ndetwo nĩ arĩ mũcono mũno tatĩra atĩrĩrĩ nĩ wona nĩ apostire Madarena akahama niĩ ndĩrona cia wa Madarena ena ngoro ina mwiga atĩ tũthomagwo mũthenya gũtirĩ mũndũ perfect na twakiuga no onake no nduonete onera-inĩ agĩtua nobody is perfect that's for sure harĩa ndarigwo rĩ nĩ hau mũranumire hau nĩ ndahakururĩra ngoro yakwa niĩ ndigũkũhenia nĩtwakũruma wega weekend ĩyo kwanja ĩyo tarĩ Friday nĩ twakũruma mũno kũu nĩ we ndũngĩonire no rĩu we ũikare ũĩ atĩrĩrĩ tweterere ningĩ Thursday tweterere arĩa mũkatũruma Thursday nayo kũngĩthiĩ ũguo rĩ nĩ wona ũru angĩkorwo Samido nĩ ararumwo before gĩthurano gĩkinyĩte rĩ ĩgĩakinya onirwo na karatathi ũguo akĩhe andũ kũu indo kũu ũguo Ngai rĩu andũ ana kũrĩa rĩ amwe no ngĩ nĩ matũheaga mboco rĩu onake agĩtwo wa maboco mwathani rĩu nako to nĩ gakundi kwa mũnĩ gacokagia mũno akiuga rĩu rĩ ti mboco nĩ nyamũ cia atumia na nĩ ndatia yaku na mũkaguo Ngai rĩu ko nĩ kararumwo hĩndĩ ĩyo rĩ ĩmwacindwo karau Ngai ndĩrarũgama itarakĩrũgama
Gukihania ni tabe face ya kundu ku. Mwena metho. Ndi wa Kameme no ndi wa Nyandarua muno. Riu Ngai ni amateithia uria makwenda riu tugukiuga atia. No ngira undi gwire igwika ri. Mararia goko no magatwarira uyu wetiro cukura. Ngai. Oido. Ati mahe oko makanengera uyu MP. Ati niwe marenda. Leo mbunge mwagethio na kou. Leo kou ona ni kwega biu. Ni ta family reunion. Metho ni macemanirie na ithe wa Metho. Ngoro kou toto na kia gikambitio na kou. Ikende biru kirene ukundoharia. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 53 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 3.0 Jumamothi tarĩki 10